Maĩ maya ma gĩko makwamĩte mĩtaro-inĩ ĩno kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩeri ĩrĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie kĩhera kĩũru itũra-inĩ rĩrĩ. Aikari aya maugĩte maraikara na guoya kuona ũyũ nĩ ũgwati ũmakũrĩire maitho, makĩria mũno kuona itũra-inĩ rĩrĩ kũrĩ na makĩria ya thukuru ithatũ kũrĩa ciana ciao ithomagĩra. Sewage imetapakaa hapa, imeharibu barabara, hata si unaona pale imeharibu kabisa yani, na watoto kwanza ni kwa gate ya shule. Smell pia iko, sewages zimejaa, zimefunguka, kukinyesha hata ndio worse zaidi zaidi zaidi. Guoya munene uria marĩ naguo nĩ kana ona maĩ ma mĩberethi marĩa makoretwo makĩnyua mĩciĩ-inĩ yao nĩ matheru. If you check on the cases mingi zimeripotiwa hapa kwa hospitali ni maamoeba, kuna cholera, kuna typhoid, kwa sababu apart from hii maji kwa mtaro bado inashikana na mapipe, main pipes zenye zina drive maji kwa manyumba. Huku ndani ya estate pia zimefuja, si hapa peke yake. Hapo unaangalia ni makazi za watu pia kumefuja. Hata wengine choo kuenda ni shida, imejaa. Aciari arĩa marĩ na ciana nini nao maraikara marĩ maitho kũrora ciana itigathake kana kũingĩra maĩ-inĩ maya. Kiumia gĩthiru thimũ yakwa nĩ yagũire haha sewage-inĩ ĩngĩ kana gagĩthiĩ kũgwa honge kaokoa. Rĩu rĩ nĩ tũrigĩtwo thirikari ĩno itũ ĩngĩtũteithia nakĩ angĩkorwo no ũkona sewage ihana ũũ. Mangĩtua kũrĩa kĩndũ rĩ kĩagwa harĩa rĩ wonaga makinyĩrĩte, ngaigua guoya ũcio matikae kũgĩa mũrimũ. Ihinda rĩrĩa rĩothe maĩ maya ma gĩko megũkorwo magĩtherera mĩtaro-inĩ ĩno, aikari a itũra rĩrĩ marĩikaraga na guoya makĩhũga mĩrimũ ũgwati ĩrĩa ĩngĩmakora hamwe na ciana ciao. Niĩ ingiuga andũ arĩa mahĩtirie nĩ andũ a kanjũ mokire makĩenja mũtaro makĩũtiganĩria, tondũ korwo rĩngĩ nĩ ũtwaraga sewage ĩno ĩ rĩngĩ nĩ ĩngĩpunguĩte hanini. Nairobi Water na Sewage jaribu watusaidie katika hali ya kufungua hizi sewers. Ya pili, hii barabara ukitizama inasemekana inafaa kushughulikiwa na county government, na kufikia sasa tukitizama unaona maji imeloa kila mahali, imesimama stagnant water ambayo ni sewage. Je, mbona irekebishwe, haishughulikiwi? Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.